arorogani. Nirakunyita na njira mwende muno Kimani wangu njiri we studio na togwa ugane gukura mathari mairoko ekari mweno yo wa iturariria kaga mweno yo wa ngurukia kagari wandi thino giciko mbunge kya Runyenje ni marakorete na maandamano iroko makemenereria urutuwira wa kampuni imwe gukuya kwenja mathiga iria marauga ni maumiretie uturo wao muno ni gukorwa wiro ni mararuta unaravota kuruta rukungu ruratonya misiri yao na kumavuti na njira imwe na njira iria ingi nginya kabira riga katutivotete kwaranira na thirikari ya kaunti ya Embu ati kuringana nugo twararenetie na karia ya mathama nini mavitukite matwirite ni manakorome na ciekaro na iria ciakoretwe itongoretwe ni DCC wa mweno uyu wa Runyenje na makoro magitikania maundu mega na rugamiriria kampuni no maundu maria marauga matiana bota gukinyarirwa ni ene kampuni no koguo kumbitikire ngurengeranĩria na karia ya niguo matwire na ukinyaniru ringi muravutwa na njira imwe na muravutwa atia ni uruti wira wa kampuni ino. Marita makwa mbitagwo Evangeline Gĩcuku ni muturi wa itura ria Nguruka Kagari South East na guku Muthia ni ndurite Nguruka mugundari aba bakuve na igowanu aba mathondekete kuthia mathiga twina thina umwe twikoretwe niguo twigukumicie gwetu tukiramoka nginya kiroko mundu araukira bingitwe kithuri wabingwa kithuri wagerie kuga ukorete gukorora na utirerewa ni ndu na thibitari ndagitari ambirire andikiriria mburirie kanena na rora asima na mwandi anegwa ni murwaru asima lakini akimbira rugo ni egwika nogwa ni asima iranyita twauka gukumicie manyenyi maraturimete gukunja sukuma terere tondu twina manje bau betu mucie twina manje nja sukuma ici itirauma ingongonyarite uguo ni tondu riu ni ngunike ni rukungururu rwa mathiga mathewa mathiga kuma metro kuma tha mugwanja tha inyanya nginya kuma nja mathiga maratutonya metho rukunguru ni metho ruratonya manje maratwina kithima kiria twigite bau nje gia gutava mai rikionde kathitha ino ni ria icurite ya muthetunja riu na twina ciana nini ciana irathi nginya cukuru ukethera mwana uragirie kumuramukia kiroko ukethera mwana no urwarire no ambire kuthie thibitari riu turauga ni tuthengwitirie kirasa giki tondu twiaremene gwikarania nakio nwega ngorongeranĩria na mwikari umwe na njira ikuvi muno ni maundu mariku ungigweta maraumana na voro wegie kampuni no yava na ringi urandikithia tawita mwikari ikirithikaragwo ni mukoretwo no ni gukuceria kivoni kia gutura iguru rigia mathina maria mamuravitukira kundu guku rito ria kumbitagwo Njue Chegea na nina thina wa nyumba na mundu wothe bakuvi na kirasha nyumba ciao ni mbatukangu na ni ma promisete gukaripea magirie kuripea imwe makirutha uguo matiarutha wega na matiana ripea ingi tani yakwa ndara na guoya tondu ndici ingiomoka ni kundi ngorwa nimo riu na gwako makiwa makuripea matiaripea riu mwisho ndu ucio ndici niu ndaraga na guoya tondu ndici ingiomorwari na yarigia ku cracks tonginye omoke muthenya ucio ya cracks nundu akurusi control na level riu ni omoke no omoke na ringi ke mukavingirwa maitikania mumwa tikanirite na kampuni ino urona atia tukavingirwa kuringana uguo tungienda muno ni kuripe ni kuruthirwa compensation na kirashe thie tondu kwa magutura maturivaga. Okay. Mauni mamateta mamwe ma ekari na ringi na ndagike imwe tu uroretie kamera urandikithia twita mwikari guku nie maritwa mbitagwo Evangeline Karimi na ni muturi wetu ria Nguruka thina ni ona we munene ni ati guku andu ni akwithiu ng'ombe ona mburi na ni marathie sa ku reporta anu ni report ina na makauga ria gwikarie no riu thina ni ona we munene ni ati rire irio cietu itingivua ana kwe muthenya wingi cukuru ire bare muringo ciana iraoragana irava murangori ikiuma nundu uria guku kiarivuka so ni nirona wega batie ya kinyamu giki gikare guku ni tukora twiathini ona thirikari mwatinda mugitova irio ona no wira mana kwa tutiravota kurima na teri wetu ni mwega muno wa kurima irio no ni tuthukiritio guo ni kirasa nundu wa rukungu. Okay. Ni undu murito no ni ndu batie kurokia karerwa nthi ni agwatiete mio kia gutura iguru gikionekana mena wa yonthe na mundu wa guonthe kana mundu wigava either ni mwena uria wa turiaya na mwena uria ungi wa thirikari ya kaunti wana undu umwe na mwene kampani makoro magekara thina guciria kivoni kia gutura niguo mundu niguo mathina mama maronekana matikathina mbere kuonekana mwena ri uyu kuma kaunti ya Embu na cokia Moroko Kimani wangu njiri Ngatho muno Dennis Fundi kuma kuria kaunti ya Embu na riu tuthie kuria kaunti ya Kiambu andu aria maikaraga hakuhe na rũĩ rwa Mukuyu mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu
nimokireire kambuni imwe ya kahũa ĩrĩa ĩrĩkanĩte kũhingĩrĩria maĩ na kũmonereria mũgũnda-inĩ wao. Mũingĩ ũyũ ugĩte ona gũtuĩka njũĩ nyingĩ mwena ũyũ nĩ ihuĩte na gũtirĩ na maĩ ma kũigana, nĩ harĩ na bata wa andũ othe magayane marĩa manini maronekana. Wagi wa maĩ icigo-inĩ nyingĩ nĩ thĩna ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria, na Kenya makoretwo makĩgayana marĩa manini makoretwo makĩoneka. Ona kũrĩ ũguo, aikari hakuhĩ na rũĩ rwa Mũkũyũ mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu no gũkaya magĩũkĩrĩra kambuni ĩmwe ya kahũa ĩrĩa ĩratuĩka yonereirie maĩ ma rũĩ rũrũ mĩgũnda-inĩ yao na gũtiga aikari thĩna-inĩ. Ndio, hii maji hutumika na binadamu kunywa, lakini kwa wakati huu hatuwezi tumia hii maji. Ingekuwa imebaki hata kidogo ina flow 24 hours inatoshea sisi wakulima. Lakini wakati kama huu wa kiangazi hawawezi wachilia angalau hata kidogo wiki moja itufikie tuendelee na maisha yetu ya ukulima. Wameishikilia kabisa. Kũringana na aikari maĩ rũĩ-inĩ rũrũ nĩ mũingĩ mehokaga harĩ kũnyua na mahũthĩro mangĩ mĩciĩ-inĩ yao, no kuona kwa ihinda rĩrĩ nĩ mahingĩrĩirio matigĩtwo matarĩ na wĩki. Maji imefungiwa ili ipige kahawa. Ukiteremka hapa mita 20 kumekauka, hata ng'ombe haiwezi pata maji. Mũingĩ ũyũ ũrĩtie thirikari ya kaunti ya Kiambu kũingĩrĩra ndeto ĩno makiuga ona gũtuĩka maĩ nĩ manini, andũ amwe matige kwĩyenda makĩria na kũhinyĩrĩria arĩa angĩ. Shamba zao ziko green, mahindi kama eka 5 zinamea. Ukiteremka hapa chini watu wanasema hakuna mahindi na ni mito imefungiwa. Mwananchi ule ako juu kwa mto na ule ako chini, mto haufungiwi, mto ni wa Mwenyezi Mungu. Wawache hewa ikuwe safi, miti ikunywe maji, ile kidogo tumebakishiwa na hii jua kwa sababu kuna ukame hatukatai. Aingĩ a aikari mwena ũyũ nĩ arĩmi a irio mĩthemba ĩtiganĩte ya mboga iria macokaga kwendia thoko-inĩ ya Gĩthũrai ũndũ ũmwe na thoko ya Ruiru. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Tuikare oro kũu kaunti-inĩ ya Kiambu, ngucanio nĩ ĩtumũkĩte gatagatĩ ka mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a na gavana wa kaunti ĩno Kimani Wamatangi thutha wa motungata thibitarĩ-inĩ wa Thika gũtharara kwa ihinda rĩa mweri ũmwe rĩu. Kũratuĩka motungata ta ma kũhũrwo mbica, laboratory na ũheani wa ndawa makoretwo mahotomete kwa ihinda, Alice akĩhe Matangi kana Wamatangi thikũ 5 kũmagacĩrithia kwaga ũguo aikari a Thika mambĩke mũrũrũngano kũmũthing'ĩrĩria kweheria gĩturwa-inĩ gĩake. Gũtharara kwa motungata ma bata thibitarĩ-inĩ ya Thika level 5 nĩkuo gũtuthũrĩte ndũgamano hiũ gatagatĩ ka mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a na gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi. Ng'ang'a agĩtetia kwaga motungata ta ma labu na motungata ma mbica gatagatĩ ka motungata mangĩ. Thĩna ũyũ ũtigĩte arwaru magĩtangĩka gwetha motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe, na gũthũkia mũno nĩ atĩ thibitarĩ ũyũ ndũrĩ nginyagia ndawa cia ruo, arwaru makĩiyũra nduka-inĩ cia ndawa cia andũ kĩũmbe iria irĩ nja wa thibitarĩ ĩno na iria ciĩrĩkanĩte nĩ cia aruti a wĩra amwe a thibitarĩ ũyũ. Nduka cia thibitarĩ cirorwo nĩ andũ individuals arĩa maigĩte chemist ciao na ndawa no cia thirikari, makanjia kũhũra kamarĩ. No korwo ndũretĩkania na ũhoro ũcio, umĩrĩra thibitarĩ itũ ya Makongo ũrore kwĩna mũndũ wĩna chemist thĩiniĩ na rabu thĩiniĩ na rabu nja. Atĩ we wona werwo atĩ nĩ mũtũ ũrakũrĩa kana nĩ nda, handũ ha thibitarĩ gũgũthima ĩragũtũma hau rabu ya mũndũ individual. Nĩguo manyitanĩire na thirikari ya kaunti kuhinyĩrĩria Wanjikũ. Niliambiwa kadeta haiwezi patikana huku. Kadeta ya mgonjwa inapatikana Nairobi na nikailipa Nairobi. Nikailipa 200 na kuletwa 500. Na hata message niko nayo hapa kwa hata kampuni yenye nilipa na PayBill. Na sahi hajasaidika. Wamatangi orotetwo nĩ kwĩrorera thĩna ũyũ ũgĩthiĩ na mbere thibitarĩ-inĩ ũyũ ũrĩa ũkoragwo ũgĩtungatĩra arwaru kuma kaunti-inĩ itiganĩte ta Kiambu, Murang'a na Machakos. Mũmbunge Alice akĩhe Wamatangi thikũ 5 kũnina thĩna ũcio, kwaga ũguo aikari a Thika matabanie mĩrũrũngano kũmũririkania wĩra wake. Ndamũnengera wiki ĩmwe, ndahe gavana wiki ĩmwe akorwo okĩte Thika kũrora thibitarĩ citũ. Gavana thibitarĩ level 5 warega gũka kũrora
matamaka no kuoerwo mathigi. Thengia ya tauni ya Thika gukorwo iri na iganda nyingi na gutongoria hari urihi wa igoti, thirikari ya Kiambu irerikana kuhingira maitho maya mothe. Alice akiuga matingĩringithania Wamatangi na gavana uria wari hau kabere, uria ugite ni ahotete kurugamia motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ. Thibitari no oho ikiorotwo ni kwĩhĩrĩria kwa ikĩro cia ũtheru. Ndagĩka ĩno ngĩthiĩ ndĩthambagio, ndagĩka ĩno ngĩthiĩ gũtirĩ ndawa, ndagĩka ĩno ũngĩthiĩ gũtirĩ cindano, ndagĩka ĩno ũngĩthiĩ gũtirĩ ndagĩtarĩ. Turera gavana ati gavana ukwa urore na ndarega gwika ni ngumenya ndigũkorwo ndutĩte wĩra wakwa. Gavana ukwa urore Thika district level 5, it is in a very bad state. Icera-inĩ ritũ thibitari-inĩ ũtũrakora arwaru marĩ na ng'ano cia itua-nda, makiuga maikaraga kiumia kĩgima matarĩ mona mũrigitani, amwe magĩcakaya nĩ gwathwo magethe ndawa nja wayo. Ũgakora arwaru ũguo maroka nĩguo mathondeketwo tondũ harĩ ona ndirĩ ya ũkorwo nĩ aingĩ na ndagĩtarĩ nĩ anini. Priska Wanjikũ mũriũ wake agĩire na mũtino wa gũthecwo na kahiũ, agĩtetia thibitari ũyũ nĩ kĩrĩa augĩte nĩ arigitani kwaga ũmũndũ, kuona maugire matingĩoya mũriũ wake atarĩhĩte mbeca cia kwamũkĩrwo. Tungata gũkũ nĩ moru biũ tondũ ndĩreragwo tũma 300 tũma cia mbica tũma kĩ gakĩrigwo atĩrĩrĩ ona korwo mamũthondeke gũgĩkĩenjũke-rĩ ĩndikũrĩha. Ciumia igĩrĩ thiru Wamatangi nĩ erĩga kũhithũkĩra thibitari ũyũ akĩrota arigitani amwe, nĩ kĩrĩa augire makoretwo makĩiya ndawa. Dithemba ya mwaka mũthiru Wamatangi nĩ arekereirie marori maiyũire ndawa cia mũigana wa ciringi mirioni 60, akiuga nĩ ekũgathĩka mĩtambo ya kũhotomia ũici wa ndawa mathibitarĩ-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thibitarĩ-inĩ mũnene wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Na irabu na honge itiganĩte iria ithingatithagia ũigĩrĩrĩki harĩ wendia wa njohi kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ magĩte na gĩikaro nĩguo kwarĩrĩria mĩtaratara ya ũrĩa biacara ya wendia wa njohi ĩrĩ twarithagio na mbere gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wa kaunti harĩ wendia wa njohi Zipora Mwangi nĩ maiguithanĩirie gũthikĩrĩria kana gũthikĩrĩria ahũri biacara a wendia wa njohi mbere ya mambĩrĩirie mĩhang'o ya gũthingatithia biacara ciothe iria irendia njohi gũkũ Nairobi irĩ na marũa. Endia a njohi nĩ mahoete honge ici kũmagitĩra kumana na kwagagio nĩ mabithaa a borithi arĩa makoretwo makĩũngania mahaki irabu-inĩ. Not by request. Sanity has to be brought back. That one I have to say it here. Without mincing my words. Sanity has to come back. However we want to do business, we cannot do business at the expense of other people's, peace of mind and definitely their dignity. Na kuna vilabu wengi sana wamefunga vilabu juu hizo harassment. So ile kitu tungetaka ni kila arm of government ifanye kazi yake. Ni kama venye mimi MCA siwezi na nijenge primary school, secondary. Hiyo si kazi yangu, ni kazi ya MP. So the same way to put hiyo mpaka ndio tuweze kufanya kazi na tuweze kusafeguard. Niĩ no nyende rĩrĩa officers moka ground nĩ ũndũ wa rikas magĩũka magatiga gũka tarĩ gaidi kana tarĩ Al-Shabaab moka kũnyita magoka na njĩra njega tondũ mũndũ ũyũ nĩ entrepreneur nĩ gũkũria arakũria bũrũri, koguo niĩ ingĩenda rĩrĩ magoka na njĩra njega. From around 7 in the evening nani wanapiganga? Atakuja wa kutembea ni 54, akikuja na gari ni 100. Where we stay, mimi nakuanga na visitors kama 4. Clean City, Kasarani, itwaje Ngomongo, na by the time I'm closing my business at around 11, nimepatiana 300 or 400 shillings within that night. Do the math. 400 times 1 week times 1 year. Hiyo ni pesa ya license. So, should I pay or not? Tukubaliana kuobe zile masaa ambazo mumepewa kwa licenses. Hakuna siku utakutana na askari. Na nikasema we usipatie askari pesa, wacha uletwe kwangu na ubukiwe, nitariveze tio issue asubuhi yake. Kuna watu kadhaa wameletwa na asubuhi yake nilireview cases zao na kuachilia. Arutwo atatũ marekire kĩgeranio gĩa KCPE mwaka mũhetũku kuma wadi-inĩ ya Rũriĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mahoete ũteithio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega
niguo mahote kuingira thukuru cia secondary. Giki ari kiumia gia gatatu kuma arutwo a form 1 maingira thukuru. Atatu aya matire marahota guthie thukuru na aciari ao kana ni aciari ao kwaga mbeca cia kumatwara secondary, makiuga mageria mao ma gwetha bursary ne maringite ihiga. Ciumia ithatũ kuma rĩrĩa arutwo a form 1 maingĩrire thukuru na wodi-inĩ ya Rũriĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, arutwo atatũ matirĩ marahota gũthiĩ thukuru nĩ wagi wa mbeca cia kũmatwara kũrĩa metĩtwo. Ũmwe wa arutwo aya thengia wa aciari gũkorwo matarĩ na mbeca cia kũmũtwara thukuru wa secondary, arĩ ona mũhĩnga ũngĩ amu ona aciari ake matirĩ marahota kũmũrĩhĩra nĩguo arue. Rĩrĩa aretirwo cukuru ya Ndũrũri High School na rĩu ndirĩ na mbeca cia gũthomithia mwana nĩ tondũ tũkoragwo tũkĩruta mawĩra ma gũkorwo tũkĩrĩmia, na rĩu mwana ũyũ ndaragimarĩte, no nĩ county government nĩ manjĩra nĩ makũnyitĩrĩra. Mwanake ũyũ ona ndarĩ nginya agimara na cukuru nĩ ciathirwo, no ndarĩ acoka nginya cukuru. Nĩ ingĩhoya korwo twagĩa na ngoro ya ũmũndũ, mwana ũyũ tũhote kũrũgamĩrĩra. Makĩaria wabici-inĩ cia gĩthomo kaunti-inĩ ya Nyandarua, Jane Wanjirũ ũrĩa ũregwatĩire marks 306 na Alex Kiama ũrĩa ũregwatĩire marks 309 maugĩte igeria rĩao rĩa kũhoya ũteithio wa bursary honge-inĩ cia thirikari na andũ kĩũmbe nĩ rĩringĩte ihiga. Nĩ tuma gwa kaunti no twerwo gũtirĩ mbeca ona kĩ. Ona mam nĩ akoretwo agĩthiĩ kũndũ gũtiganĩte, ona hau wodi ya Rũriĩ. Kĩrĩa niĩ ingĩenda kũhoya nĩ mwĩtĩkĩre kũndeithĩrĩria hote kuingira shukuru na thome na kioneki gĩakwa nĩ gĩa gũtuĩka ndagĩtarĩ. Nakaa nyumbani nikigoja mama atafute school fees, lakini kabla apate nilikuwa nimekaa sana nyumbani. Sana naomba watu wanisaidie. Aciari a arutwo aya maugĩte ona thengia wa ciana ciao gũkorwo ciĩkĩte wega mathomo-inĩ matirĩ na ũhoti wa kĩmbeca kũmarĩhĩra bithi, makĩũria andũ a wendi mwega kwĩyumĩria na kũhonokia rũciũ rwa ciana ici. Ndĩrahinyĩrĩka tondũ ndĩna mwana ũngĩ wĩ Marumanet secondary na bado arĩ ona thirĩ mũnene, rĩu ngona ndingĩhota na ndirĩ kĩndũ ingĩnyita nyendie, na nginya ona gũkũ riũa inene tutirĩ na kĩndũ tũrahota gwĩka atĩ nĩ hatĩrĩrĩkĩte mũno ndĩ mũciari wa Alex Kiama. Rĩu ũmũthĩ tuma kũu kwa education na twerwo gũtirĩ mbeca nĩ maragaire ciothe, na nĩkĩo ndĩrahoya andũ a wendi mwega mandeithĩrĩrie. MCA wa Rũriĩ Peter Thĩnjĩ Kĩriga augĩte mathĩna ma mbeca marĩa marĩ mĩciĩ-inĩ ĩno no mo thirikari ya kaunti ĩgũmĩirwo nĩmo, akĩũria arĩa mena ũhoti wa kĩmbeca matũũra-inĩ kũnyitĩrĩra ciana cia aikari arĩa ahatĩrĩrĩku. Thĩinĩ wa mbeca icio twaheanire o region sub location tũkĩmĩhe ciringi 80,000 na mbeca icio nĩ tuonire nĩ nini na nĩ twaheire ciana iria the most needy, na nĩ tũrĩ committee ĩrĩa ĩrutaga wĩra ĩigĩrĩirwo wĩigĩrĩrĩku ũcio na nĩ yũĩ mbeca icio ciothe gũtirĩ mbeca ona ĩmwe twatigirie. Thĩnjĩ augĩte wodi ya Rũriĩ nĩ ĩrakoretwo yamũkĩra kĩgĩna kĩa bursary kĩa mũigana wa ciringi 700,000 kuma kũrĩ thirikari ya kaunti, ĩndĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩtinahota kũgomania arutwo othe. No kĩrĩa tũgwĩka next time nĩ tũkũheana allocation ya bursary nyingĩ tondũ ona wĩra ũyũ nĩ gũkorera tũrakorereire wa mbeca icio, ũguo bursary iria rĩu tũgwĩkĩra nĩ tũgwĩkĩra mbeca cikũhota kũigana andũ kũhutia andũ othe. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Kambuni ya Safaricom nĩ tabanĩtie gĩikaro na anyiti itemi matiganĩte arĩa makuruhanĩte na wonjoria wayo itanya inene arĩ nĩ kũmamenyithia igũrũ rĩgiĩ harĩa makinyĩtie harĩ ũigithia ũndũ ũmwe na ũheani wa motungata mangĩ. Ihinda-inĩ rĩu Safaricom nĩ ĩgwetete makinya marĩa ĩkinyũkĩtie makĩria thoko-inĩ ya bũrũri wa Ethiopia. Rĩu Safaricom ĩkiuga atĩ gĩcunjĩ gĩa 10% gĩa thoko ya Ethiopia nĩ mahotete kwĩgwatĩra aya arĩ nĩ andũ matanyihĩire milioni 11. Kuma mathaa ma rũcinĩ arutwo mambĩrĩirie kũroka mathukuru-inĩ matiganĩte, rĩu makĩambĩrĩria thabarĩ njerũ ya mathomo thukuru-inĩ cia secondary.
Minister wa githomo Ezekiel Machogu niwe ũtongoririe maabitha githomo gũthũrima mũtaratara wa arutwo kũingĩra kĩrathi-inĩ kĩa Form 1 gũkũ arĩ thukuru-inĩ wa secondary wa St George's gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. The exercise is going on smoothly countrywide. Our county directors of education, our regional directors of education, our sub-county directors of education are monitoring in each and every place. Machogu ya mwekio ũyũ gũtarĩria wĩharĩria mũnene ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ thirikari akĩgweta atĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩbatiĩ kũgaĩrwo o mũrutwo thukuru-inĩ cia mũingĩ nĩ kĩrekererie. The amount that is normally sent per student in secondary schools is 22,000. Na tũgagĩcũnga mũhera nĩ ũndũ wa mũtukanio ũcio wa mbica. Riboti ĩyo ĩgiĩ ũrĩa Safaricom ĩragĩthiĩrĩra nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria, no kwa ihinda rĩrĩ reke twambe tũmũrĩke maũndũ mangĩ. Ahũthĩri a barabara ya Kĩganjo gũthiĩ Mũthaiga mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ makenereire gwakwo kwa barabara ĩyo, makiuga nĩ ĩkwarahũra wonjoria mwena ũcio. Barabara ĩno nĩ ya mũigana wa kilomita 5 na wĩkĩri wa rami nĩ wambĩrĩirie na nĩ ĩmwe ya barabara iria itanyĩtwo kũhingũra na kwandandũra taũni ya Thika. Matongoretio nĩ Yurita Muthoni ũrĩa nĩ mwendia wa nguo cia mũtumba mwena ũcio maugĩte kwa ihinda biacara mwena ũcio ĩkoretwo ĩthararĩte kumana na rũkũngũ rũrĩa rũkoretwo rũgĩkunĩka ibanda ciao, na rĩrĩa kwaura bara ndĩgerekaga nĩ mũtondo. Rũkũngũ rũrarĩ rũru biũ, ũrahingũra mbĩrũ rũcio ũkendia hathara theri nĩ ũndũ wa nguo gũthũka, no rĩu tũrona rĩu nĩ tũkũruta wĩra. Akiaria arĩ kĩbanda-inĩ gĩake, Muthoni nĩ orĩtie thirikari ĩkĩrĩre kũrĩkia waki ũcio na ihenya ũrĩa kwahoteka nĩguo kwarahũra ũtonga wa itũra rĩu na gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. No rĩu tũrona rĩu nĩ tũkũruta wĩra na biacara ĩkorwo ĩ njega. Tũracokeria thirikari ĩyo ngatho na mũtũũre ũguo na Ngai amũrathime. Tũrarĩ horu na gũthama tũrendaga gũthama haha njĩra ĩno, no rĩu tũraigua thengiũ mũno na Ngai amũrathime. Mĩario ya Muthoni nĩ ĩkindĩrĩtwo nĩ mũrunawe Catherine Wanza. Tumekuwa na changamoto kubwa sana yenye tumekuwa nayo, ni hii barabara imekuwa na vumbi, ilikuwa imetuharibia kabisa, lakini kwa sasa tuko na furaha. Kũringana na James Iburu ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa atwarithia a nduthi a Kĩganjo, biacara ya ũkui wa nduthi nĩ ĩgũmĩirwo mũno nĩ gũthũka kwa barabara, kuona mahinda maingĩ nĩ marĩa makoragwo garaji. Bara tũkoretwo tũkĩnyua rũkũngũ rũingĩ mũno, igakorwo nduthi nacio nĩ irathũkia spare parts ciacio. Kĩoguo tũgakena nĩ gũkorwo mheshimiwa ũguo atũthondekeire bara na ũguo atwĩciria. By then tũragũrĩte ihinda inene mũno. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũrio kwa waki ũcio ũrĩa ũkũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 50, mũmbunge wa Thika Town Alice Ng'ang'a augĩte nĩ egwĩkĩrĩra gũtigĩrĩra barabara ciothe mwena ũcio nĩ ciathondekwo nĩguo kũharĩrĩria taũni ya Thika kwambatĩrio ngathĩ gũtuĩka city. Kwĩragwo kĩroto nĩ kĩa mwene, o ũrĩa ndendete na ũrĩa nderekeirie hĩndĩ ĩyo gũkorwo tũkĩhingũra Thika. Ngai nĩ aranjokirie kamweke gaka ga gwĩka ũrĩa ndatũrĩte nyendete gwĩka, kũhingũra Thika, na nĩkĩo ndera andũ a Thika mangĩrĩrĩrio hanini nĩ tũgũkorwo bypass citũ cigĩkorwo kũgomanĩra. Ona rĩngĩ twatigire Kivulini nĩ tũreciria ũhoro wayo, ona andũ arĩa mekũrĩa Landress nĩ mbeca citarĩ nyoneku. Oho onjoria aya rĩu nĩ morĩtie thirikari ĩgĩaka bara ĩyo ĩririkane kũmekĩrĩra matawa ma bara nĩguo kũgacĩrithia wonjoria na ũgitĩri mwena ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Riboti ĩyo kuma kũrĩa mwena wa Thika nĩyo yatũkinyithia mũthia wa mohoro gĩtaũ mĩaraho ya ũmũthĩ, na tũgakiuga nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra ya Ndurumeni matũra-inĩ na twamũrĩka kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ wa kaunti citiganĩte na maũndũ marĩa magũkĩyumĩragia. Nĩ tũrakiuga nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, na arĩa othe metĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, na arĩa mateithĩrĩria nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra ĩno hamwe na mohoro maya ma gĩtaũ. Tukauga nĩ